Itato ya mereo niyo irehirwo na ndege, mwiri wa Mukenya wa kana ukurehwo na ngari. Imetoka Southern Sudan, ilikuwa ya aid workers wenye waliuawa huko wakiwa kazini. Na vile tumeelezewa ni kwamba walikuwa kazini wakienda field, na wakati walikuwa njiani wakasimamishwa na rebels na wakaambiwa rade chini na wakarara na tumbo na kifua na wakapigwa risasi kila mmoja, risasi kadhaa. Family ici ni iracaka ya ikuũ cia endwa ao makiuga acio nĩo marari mwĩhoko wao mũtũrĩre-inĩ. He was a family man. He was taking care of the mother, sick mother. He was the one who was taking care of the mother. Yeah, he's been there before, akarudi hapa for a few months, then akarudi huko tena. Minister wa maũndũ ma nanja gũkũ bũrũri-inĩ Amina Mohamed augĩte ministry yo nĩ ĩrarutithania wĩra na anyitĩte rũhonge-inĩ rĩu nĩguo kũhithũria kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie njũragano icio. Family icio nĩ irutĩte rĩtana kũrĩ thirikari gũtigĩrĩra Akenya arĩa marĩ mabũrũri ma nanja nĩ maragitirwo. What I would tell the Kenyan government is they take care of us just the way they are taking care of Sudanese here. They take care of us there because the people there who are working there are having a lot of risks and nobody cares for them. Mĩĩrĩ ĩyo nĩ ĩtwarirwo nyũmba ya kũiga mĩĩrĩ ya University ya Kenyatta orĩrĩ family ici ikiharĩria mathiko. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wangari wa Njoroge.